Na njĩra ya ciĩko, twĩtĩkĩrie twambĩrĩrie mohoro maitũ mĩarahũko ĩno. Kiro cia maĩ ndemu-inĩ iria iciarithanagia thitima nĩ thiĩte thĩ nĩ ũndũ wa ũnyihu wa mbura, na ĩngĩaga kura ica ikuhĩ ũndũ ũyũ wahota kwĩhĩrĩria. Ona kũrĩ ũguo, rũhonge rwa KenGen ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya hinya wa kũhũthĩka nĩ matarĩirie atĩ makinya marũmu nĩ maroywo nĩguo gũtigĩrĩra Akenya matinatũngio thĩna wa wagi wa hinya wa thitima mahinda o mothe. Bataro wa Mwangi nĩ ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. Hĩndĩ ya icera rĩa minista wa hinya wa kũhũthĩka Opiyo Wandayi na maabitha angĩ ndemu-inĩ itiganĩte rungu rwa mũtaratara wa ndemu mũgwanja nene kana Seven Forks, kũrĩa rũhonge rwa ũciarithania wa thitima rwa KenGen rwĩkĩrĩte mũkonde gũtirũka kwa mũigana wa maĩ ndemu-inĩ itiganĩte. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa KenGen Engineer Peter Njenga, mũigana wa maĩ ndemu-inĩ cia Masinga na Kĩambere ũtirũkĩte na mita 3 o ndemu, Kamburu ĩgatirũka na mita 1, Kĩnderume ĩgatirũka na mita 2, gũkũ nayo Gĩtarũ ĩgĩtirũka na nuthu mita, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ wagi wa mbura ya kũigana. Inspection comes at a time when the country is experiencing reduced inflows into our major reservoirs, following a prolonged period of below average rainfall across key catchment areas. I'm pleased to report that all the Seven Forks hydropower plants remain structurally sound and operationally healthy, continuing to contribute optimally to the national grid. Hydropower remains Kenya's lowest cost source of electricity. Ona kũrĩ ũguo, KenGen nĩ ĩheanĩte kĩĩranĩro kĩa atĩ hinya wa thitima ndũkwaga mĩciĩ-inĩ ona kana iganda-inĩ. Rĩu KenGen ĩkiuga nĩre kũrĩa wothe kũngĩhoteka nĩguo gũtigĩrĩra hinya wa thitima nĩ ũraigana. I wish to assure Kenyans that KenGen continues to provide a stable and reliable supply of electricity. This resilience is a direct result of our deep expertise in water resource management, disciplined operational planning, and decades of experience in sustainable hydropower generation within Seven Forks system. So we are going to see more and more generation of electricity in tandem with our increasing population, in tandem with our industrialization pace, and indeed in tandem with general economic development of the country. Kũringana na minista wa hinya wa kũhũthĩka Opiyo Wandayi, thirikari no ĩgũthiĩ na mbere na waki wa ndemu ingĩ, kwa mũhiano ndemu ya High Grand Falls ĩrĩa ĩgwakwo kũhĩtũkĩra ũnyitanĩri wa thirikari na rũhonge rwa andũ kĩũmbe, ĩgĩtanywo kũruta megawatt ingĩ 700. In fact, we estimate that that dam should be able to generate about 700 megawatts of electricity, which is the largest possible generation in one particular dam, in a single dam in this country so far. We want to be able to establish or build a mega dam, multipurpose dam that is going to help us deal with many, very many problems, including containing flooding downstream, including enhancing irrigation capacity, and therefore contributing to food security, but more importantly, generating additional power, electricity. Handũ-inĩ Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Batarũ wa Mwangi. Thirikari nĩ ĩranĩire gũthiĩ na mbere na kũgũra mũcere wothe thito-inĩ cia Mwea nĩguo kweheria mĩtangĩko ĩrĩa arĩmi makoretwo makĩgerera kumana na mũcere wao kwaga thoko. Akĩaria hĩndĩ ya icera rĩake thito-inĩ ya mũcere ya Mwea, mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa AFA Ndagĩtarĩ Bruno Rinyuru augĩte kũgerera rũhonge rwa KNTC mũcere wothe ũrĩgũragwo na arĩmi makarĩhwo ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, ta ũrĩa Wainaina wa Kĩaria aratarĩria. Thutha wa arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya Mwea gũkaya kuma na kwaga kũgũra mũcere nĩ thirikari, maabitha honge-inĩ cia ministry ya ũrĩmi nĩ macerete thito-inĩ ya Mwea kwarĩra mĩtaratara mĩrũmu ya ũgũri wa mũcere. Agĩtongoria mĩhang'o ĩno, mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa AFA Ndagĩtarĩ Bruno Rinyiru augĩte thirikari nĩ ĩrutĩire kũgũraga mũcere wothe bũrũri-inĩ mbere ya mũcere ũgũrĩtwo kuma nja wa bũrũri. The visit of Mwea Rice Growers Multipurpose Society. We are very pleased with the progress made so far, because when we were here last year, we had come to assure them that all the rice that they produce will be taken up by the government. And they have just confirmed that from our production of last year, the uptake has been very good. What they have is very little remaining in their stores, which our MD for KNTC will be assuring us in terms of what's done with that. We are also here to look at any challenges they may have. We also continue to note that total rice production in the country has grown steadily over the years from 2023, where it was around 120,000 metric tons. It has grown steadily. Now we stand to be at about 182,000 by the crop of 2025. That's a steady growth. Rinyiru augĩte mũcere wa gũkũ bũrũri-inĩ ndũkoretwo ũkĩigana na nĩkĩo makoretwo makĩrehe mũcere kuma nja wa bũrũri. Mũrũgamĩri wa rũhonge rwa KNTC Luciana Ngwe augĩte nĩ mamũkĩrĩte ciringi mirioni 200 iria ikũhũthĩka kũgũra mũcere kuma kũrĩ thaitĩ cia arĩmi na marĩrĩhagwo wona mũcere wakuo. As the off-takers of milled rice, mine is just to say we have seen a great improvement because we have mopped up excess rice that was milled, and what we have seen as a balance of what is remaining in the next 2 months, we are committed to ensure that orders are given and prompt payment is given to farmers. What we would like to encourage farmers in this region and all other regions, please don't take your milled rice to middlemen who offer cheap farm gate prices. Join SACCOs, because farmers cooperatives like Mwea Rice Growers is giving a good price for the paddy. Mwaka mũhĩtũku arĩmi marakoretwo magĩkaya nĩ mũcere gũikara thito-inĩ ũtagũrĩtwo. Mũrũgamĩri wa thito ĩno ya Mwea akiuga wona thirikari yakua mũcere wothe matigũkorwo magĩcerithĩria kũrĩha arĩmi. Niĩ no gũkena nĩ ũrĩa arĩmi a mũcere first of all marehete mũcere after kũgetha, na nĩ kuonania atĩ fertilizer ĩrĩa twaheanire thĩinĩ wa support ĩrĩa tũhetwo nĩ thirikari nĩ ĩrutĩte wĩra, na ngathiĩ na mbere na kũheana assurance atĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũ supply fertilizer ĩno, na already thitoo citũ ciothe iria ci areas iria ciothe cihandaga mũcere already nĩ stocketwo na fertilizer ĩyo, koguo mũrĩmi no athiĩ kuo anytime na gũtirĩ ũndũ ũgũka atĩ akorwo ndaraheo fertilizer ĩyo. Rũhonge rwa NCPB kũgerera mũrũgamĩri mũnene Samuel Ndung'u nĩ rwĩranĩire gũtigĩrĩra arĩmi nĩ mamũkĩra bataraitha ihinda-inĩ rĩagĩrĩire. Ihinda-inĩ rĩrĩ twarora mũcere ũrĩa ũrakũra ti ta tene, nĩ tũrakũria ngonia 1,600,000 cia kiro ta 100 cia mũcere ũtarĩ mũthĩe. Ndĩraririkana mwaka mũthiru nĩ twarĩ na thĩna wa kwendia mũcere ũrĩa twarĩ naguo, no thirikari tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa thirikari tondũ ihinda-inĩ rĩu nĩ twokire o gũkũ na timu o ĩno, na ihinda rĩu nĩ twahotire kwendia mũcere na gũgĩkinyĩrĩra December mwaka mũthiru 2025 tũtiatigarĩtie mũcere mũingĩ, twatigarĩtie kamũcere o kanini karĩa tũrarugire nako mwaka wa 2026 nĩgetha tũhote kũrĩha arĩmi tene na nĩguo mahote gũtũrehera mũcere mũingĩ. Nĩ kĩrĩro gĩkoretwo na arĩmi a mũcere mwena wa Mwea makiuga nĩ manogete gwĩtungumania ĩndĩ gũtirĩ na umithio ũrĩmi wao ũramarehera. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Tũrĩ o ciĩgiĩ kaunti ya Kirinyaga, kaunti ĩno nĩ yandĩkithĩtie wongerereku wa ciana iria iraingĩra mathukuru-inĩ ma natharĩ kumana na mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo nĩ thirikari ya kaunti harĩ kũgacĩrithia mathomo maya. Kũringana na gavana Anne Waiguru, namba ya arutwo aya nĩ yongererekete kuma 13,280 mwaka-inĩ wa 2017 nginyagia arutwo 16,398 mwaka-inĩ wa 2025. Wambui wa Icũgũ na riboti ĩno. Mathomo ma natharĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga makoretwo magacĩrithĩtio nĩguo gũtigĩrĩra arutwo nĩ mamũkĩra mathomo maiganaine na makinyanĩire, na kumana na mũbango ĩno namba ya arutwo ĩkoretwo yongererekete. Gavana Waiguru akiuga mwaka wa 2017 kwarĩ na arutwo 13,280 na rĩu mwaka-inĩ ũyũ kũrĩ na arutwo 16,398. Waiguru augĩte makoretwo magĩthondeka irathi, gũtwara itĩ cia arutwo na kũheana indo cia gũthoma kũrĩ arutwo ta mabuku na tũramu. Mwaka-inĩ wa 2024 Gavana Waiguru nĩambĩrĩirie kũheana uniform kũrĩ arutwo 15,000 kaunti-inĩ yothe ya Kirinyaga na kũhũthĩria aciari mũrigo wa ũgũri wa uniform na arutwo aingĩ makĩingĩra mathukuru-inĩ maya. My administration recognizes education not only as a tool for personal empowerment, but a vehicle for social change that opens an avenue for endless possibilities for the nation. We are therefore committed to supporting our children's education since we believe that every one of them should have the opportunity to realize their full potential regardless of their circumstances. E, nĩ mũbango ũtũgĩrĩtio nĩ arutani makiuga nĩ ũrehete ũgarũrũku mathomo-inĩ ma natharĩ. Hau gabere arutwo aya magĩthomera irathi-inĩ itarĩ njega, no rĩu hatirĩ ngũrani ya mathukuru ma mũingĩ na ma andũ kĩũmbe. Ciana ũrĩa twarora ũrĩa ciathomaga itiathomaga wega irathi twakinya ũguo kuona ciana nĩ ciathomagĩra mĩtĩ mĩtĩ-inĩ tondũ karathi karĩa karĩ ho kĩarĩ kĩrathi kĩmwe and we are very happy nĩ gũkorwo nĩ twakĩirwo irathi ingĩ njerũ na nene. Aya thĩinĩ wa irathi icio nĩ tuonete eh, ũgarũrũku tondũ maũndũ arĩa tũrahĩtũkĩra thaa ici ti ta marĩa twahĩtũkagĩra kũu tene. Tene warora ta rĩu ũkonaga eh, ta rĩu ũrĩa twathomaga twathiaga nginya magũrũ matheri. Wathiĩ nĩ kĩrathi nĩ tweragwo atĩ mwana nĩ aume athiĩ athomere mĩtĩ-inĩ. Na arathomera mĩtĩ-inĩ nĩkĩ? Nĩ gũkorwo kĩrathi kĩraikara taguo kĩragwa. Then kĩrathi kĩu ndirica itiarĩ, nĩ wakoraga eh, rũhuho, rũhuho nĩ rwaingĩra kĩrathi ũkona rwakua mabuku eh, ũguo ũkona ciana nĩ disorganized somehow eh. No rĩu kũhĩtũkĩra madam witũ, madam wa igũrũ, nĩ tuonete maũndũ manene mũno atwĩkĩire. Ciana ici ciathiaga kinyagia thukuru kũndũ kũraihu, ciathiaga Ng'othi na Wakaniũ, na nĩ kũraihu mũno nĩ ta kilomita nĩ ta kilomita ithano. Ciana ici nĩ ibenefitĩte na nĩ iteithĩkĩte nĩ gwakwo thukuru ũyũ, kũrĩa mũno mũno twateithirio nĩ the county government, Madam Waigũrũ, ũrĩa atwakĩire kĩrathi kĩrĩa kĩrĩ modern, kĩakĩtwo kĩrĩu kĩrathi kĩu, nĩ ahete ciana ici itĩ, agacitumĩra ira uniform na akamandĩkĩra mwarimũ wa kĩrathi kĩu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Roysambu gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ morĩtie thirikari gũkinyĩrĩria mwerekera ũrĩa ũraheanirwo nĩ president harĩ mwana wothe kwamũkĩra mathomo, makiuga thukuru cia mũingĩ mwena wa Roysambu ikoretwo ikĩrĩhia mbeca irĩ igũrũ mũno na kũingata ciana thukuru makĩria. Kana makĩaria marĩ Roysambu gũkũ Nairobi matongoretio nĩ James Munene Thuku, maugĩte nĩ kĩhoto kũrĩ arutwo othe gũkorwo makĩamũkĩra gĩthomo gĩkinyanĩru. Weza kuangalia hiyo maneno imeweza kuwafikia because parents huku kwa ground wakipeleka watoto unasikia ripoti wanasema wanaambiwa wa meet the requirement. So kuna zaidi ya kusema, itabidi wale wahusika wa make sure that wazazi wakipeleka watoto shule wanakubaliwa, sababu alisema hata kama uko na uniform ile ulikuwa unasoma nayo iweze kwenda nayo shuleni. So turenda kuria atongoria aria mahetwo hinya ni constitution ĩrĩa ĩho marute wĩra ũrĩa mahetwo nĩ katiba, na maremwo kũruta wĩra ũrĩa mahetwo nĩ katiba, president to nĩ araheanire directive ira, tũrahoya ahũthĩre njĩra ciothe angĩhota nĩguo ciana iria ciĩ mĩciĩ cithiĩ mathukuru-inĩ, na nĩ ciana ciothe primary school iria marathire grade 10, nĩ ciana ciothe itarathiĩ thukuru as we speak thĩinĩ wa Roysambu constituency. Honorable President witũ Mheshimiwa Ruto, tafadhali aingĩrĩre maũndũ maya tondũ nĩ tũrona ground ciana cia mũthĩni nĩcio itarathoma. Na we had enjoyed mĩaka over 20 ya free education and our president nĩ arĩ thirikari-inĩ icio ciothe igĩrĩ both. So we are calling for this government warudishe free primary education etha ciana ciothe in this country, as is their right, mahote gũthoma. Minista wa motungata ma mũingĩ na tabarĩra cia mwanya Geoffrey Ruku nĩ amenereirie mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua akiuga nĩ arahĩngĩca mũingĩ wa bũrũri na ũteti wa ngayũkano. Akĩaria arĩ mwena wa Mbeere ya rũgongo kaunti-inĩ ya Embu, Ruku nĩ augĩte ũteti ũrĩa Gachagua arahũra ndũrĩ na mũthingi oro wothe kana mwerekera oro wothe, rĩu akĩmũria eyeheranie naguo nĩguo ndakaneconorithie matukũ-inĩ megũka. Ruku nĩongereire kuga gũtirĩ inegene kana ndũmĩrĩri cia rũmena igũthingithia thirikari ya Kenya Kwanza kuona nĩ ĩhotorete gũkinyanĩria agenda hamwe na tabarĩra ciayo kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. Wale ambao wanafikiria hatuko ngangari, tunawaambia tukutane tarehe 27 mwezi ya pili pale Muminji, pale Vurore, na tunaambia huyo mtu wa mtego, huyo mtu wa vitina, huyo mtu wa mnyoro, wewe kama ni mwanaume sawasawa, wewe kama unafikiria ndio kinara wa siasa katika Mlima Kenya, ukuje na kandidati wako wa DCP pale Vurore, na usituletee mwingine. Kama chama yako iwezi pata candidate wa MCA, hiyo ni chama ya kinjinji, hiyo sio chama ya mlima. Tunataka kuona ukiwa na candidate wako Evurore na Muminji, ili tumenyane na wewe asubuhi mapema, tufukuze vile tulikufukuza hapa juzi, ili unjue ya kwamba taifa ya Kenya iko na kiongozi ambaye ako na bidii, anajituma, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri. Hapo ndio tuko, na usinje ukafikiria unaweza anguza serikali ya mtu yoyote. Wewe Rigiji, ati wewe unasema kuna serikali ya mtu unaweza shinda. Serikali ya mtu gani? Do you know William Ruto properly ama ni mtu unaonanga wewe? Alikupatia kiti ya naibu wa rais, ukafikiria ni mtu mwoga, ukafikiria ni mtu hivi hivi. Ukaharibu kazi yako, tukafukuza wewe. Alafu sasa tunasema ni mtu unaweza shinda. Ushinde nani wewe, Rigiji wewe? Kwa hivyo tunakuelezea namna hii. Kunja pale Muminji, kunja pale Evurore na kandidati wako wa DCP ili unjue cha mtemakuni, ili unjue kanga ilitolewa manyoya namna gani. Wewe Rigiji, uache kusumbua watu ati ukijigamba ati uko na kura ya mlima kwa mfuko. Hauna kura yoyote ya mlima kwa mfuko. Hiyo ndio tunakuambia. Ndio maana tukakushinda, na ndio maana utakushinda tena tarehe 27 mwezi ya pili pale Muminji Ward na Evurore Ward. Thengia wa taũni ya Gĩthũngũri gũkorwo ĩgĩka wega kĩwonjoria kumana na ũgacĩru wa ũrĩmi wa iria, macani ũndũ ũmwe na kahũa gatagatĩ ka indo ingĩ nyingĩ. Ũndũ ũyũ ũgĩtũma bengi na thothaitĩ nyingĩ kwamba hema gũkũ nĩ ũingĩ wa mbeca o hamwe na kambuni nene cia indo itiganĩte. Akĩaria rĩ mwena ũyũ nĩ macaka kana aikari a mwena ũyũ nĩ macakaĩte gũtiganĩrio gwa tabarĩra cia ũthii wa na mbere mũno makĩria barabara cia kũingĩra na kuma taũni-inĩ ĩyo iria cihũrĩte marima, mbica ĩyo ĩgĩthũkia rĩera rĩa wonjoria. Nĩ makaya ma aikari na onjoria taũni-inĩ ya Gĩthũngũri arĩa marateta nĩ gũtiganĩrio na gũthũka kwa barabara cia kũingĩra na kuma taũni-inĩ ĩno. Kĩndũ gĩtagwo circulation ya mbia, mbia iria ithiũrũrũkaga gũkũ Gĩthũngũri nĩ mbeca nyingĩ mũno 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 makĩria gũkĩra taũni iria cirigicĩirie. No rĩrĩ, ona gũkorwo kwĩna circulation nene mũno ya mbeca, tũtikoragwo na kĩndũ gĩtagwo infrastructure, mũno mũno kĩndũ gĩtagwo barabara. Ũngĩrora barabara citũ kuma hĩndĩ ya mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta anjĩrĩria kana commission barabara ya kuma Ruiru gũthiĩ Nyambarĩ yokire ĩgĩkwama handũ hetagwo Magomano, ĩgĩcoka ĩkĩrengerwo harĩa magomano mangĩ ma Gĩthĩga, ona gatĩna kanini werekeire Kamba. Ũgakora atĩ barabara icio nĩ marima matheri, gũtirĩ barabara. Kũringana na amwe arĩa twaranĩirie nao, marauga tabarĩra cia waki wa barabara mwena ũcio ikoretwo ikĩgucia gwakwo, ũndũ ũrĩa ũthararĩtie wonjoria mwena ũcio ona thengia wa ũtonga mũingĩ ũrĩa marĩ naguo. Na rĩu ũngĩenda kũmenya face ya Gĩthũngũri nĩ bara ĩno. Very few kilometers, but yet nobody bothers. Our government has forgotten. Acio ithuĩ tugaga we are not in Kenya tondũ nĩ twariganĩire. Tukona ongorwo nĩ kũruta Gĩkũyũ nĩkuo maũndũ mothe maratwarwo. Kũrĩa kũngĩ nĩkuo maũndũ maratwarwo. Gũkũ gwitũ nĩkĩ gwathire. Arĩa marĩ na ngari matigĩtwo magĩtara hathara nene kumana na gũthũka na gĩkĩro kĩnene gĩa barabara icio, rĩu makiuga matingĩhota gũkuhĩrĩria ũthii wa na mbere ũrĩa ũrĩ icigo-inĩ cia ũmbunge cia Kikuyu na Kabete. Na ndĩ mũruti wa wĩra wa taxi rĩ, nĩ tũkoretwo na challenges nyingĩ mũno cia barabara. Ngari gũkũ nĩ ikoretwo igĩthũka mũno tondũ ũngĩtonya gũkũ guothe gũtikoragwo kũndũ gwĩ barabara, especially ĩno kuma haha gũthiĩ nginya Nyambarĩ, yatiganirio ĩ marima ĩna tĩri ũitĩtwo barabara-inĩ. In fact nĩ gũkoragwo na mĩtino mĩingĩ mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekĩkĩte tondũ yenjirwo ĩgĩtigwo ĩ manuthu. In fact nĩ twĩyũragia tondũ challenges icio rĩ ciaumire nĩ kũ tondũ for all our time niĩ kuma rĩrĩa ndokire kũndũ gũkũ ndirĩ ndona bara ĩ njega. Oho ningĩ nĩmahithũrĩtie atĩ thĩna wa wagi wa mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko onaguo ũkoretwo ũrĩ mũigua makĩria hĩndĩ ya mbura. Nĩmaikĩtie ihoya kũrĩ thirikari gũkinyanĩria ciĩranĩro cia kũrĩkĩrĩria waki wa barabara mwena ũcio iria ciarũgamire mĩaka ĩtatũ mĩhĩtũku makĩria ĩrĩa ya Ruiru, Gĩthũngũri gũthiĩ nginyagia gĩcigo mbunge kĩa Rariĩ. Ũngĩrora thirikari nĩ ĩrahotire kũhĩtũkia barabara ya kuma Mũthaiga gũthiĩ Ndumberi ĩ dual carriage. Yakinya hau Ndumberi werekeire Gĩthũngũri ĩrarengwo. Nĩ ngũria na gĩtĩo ũtongoria witũ wa bũrũri wa Kenya. Na tondũ no tũrona mawĩra no mararutĩka na constituency iria ingĩ no cirakorwo ciĩna ũthii wa na mbere especially barabara nĩ irakwo rĩ, kaĩ mũtangĩtũiguĩra tha ithuĩ aikari a Gĩthũngũri? Tondũ no twende taũni ĩno ĩkũre mũno. Ngwĩre kwĩna kĩndũ gĩtagwo iganda igĩrĩ cia iria na kũrĩ ona factory ya macani bado no ona kũhana oro ũguo njĩra itithiĩkaga ngari gũtuĩka gwĩka atĩa ona twĩna ũtonga ũcio mũnene. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kauntĩ-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Macio nĩ mamwe ma mateta ma aikari gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu magĩikia rĩtana kũrĩ thirikari makorwo magĩakĩrwo barabara kuona nĩ thũku mũno makĩria na gũkorwo atĩ gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge nĩkĩo kĩrĩ na ũgacĩru wa ũrĩmi wa iria, kahũa na macani. Tũgakĩhoka atĩ kĩrĩro kĩao nĩ gĩkũiguo. Tũgĩthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ nĩ atĩ makũmi ma arutwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gacororo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu mathiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mogwati ma kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte kuona makoretwo magĩthiĩ thukuru matarĩ iratũ. Kũringana na aciari hamwe na arutani nĩ ũgwati makoretwo makĩgereria makĩgeria kũrũa naguo hatarĩ umithio, rũkũngũ rũingĩ na ndoro hĩndĩ ĩrĩa kwaura ĩkĩongerera kĩronda kĩu cumbĩ na kũritũhia mathomo ma arutwo aingĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Mathew Ndung'u aratarĩria. Ũũ nĩguo makũmi ma arutwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gacoro gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Juja mathiaga thukuru, aingĩ magĩthiĩ gĩkinya na angĩ mekĩrĩte tari kumana na moritũ kĩhĩri ma mũtũrĩre mĩciĩ-inĩ yao. Aingĩ a arutwo aya maumĩte mĩciĩ-inĩ ĩno kĩamũkĩrũku gĩcagi-inĩ gĩa Gacororo, aciari ao na arutani makiuga makoragwo mang'etheirwo nĩ mogwati ma kũnyitwo nĩ mĩrimũ, kũhĩngwo na gũthecwo nĩ indo itiganĩte ta mĩigua na mĩcumarĩ. Nĩ ndeto ĩgwetetwo ta gĩconoko kĩnene nĩ atongoria, Ndagĩtarĩ Joseph Gĩcui akĩorota ũtongoria mũũru wa Juja na wagi wa mawĩra gatagatĩ ga aciari harĩ thĩna ũyũ, na ũrĩa augĩte nĩ ũimaga arutwo arĩa megĩkinyia mweke wa gũthoma marĩ akindĩrĩku ta aruna ao. Area ĩno ya Gacororo nĩ ta area ĩ semi slum, aciari mabataro mao me thĩ mũno, na nĩkĩo ona twĩna namba nene mũno cukuru ya ciana citarĩ na iratũ. Population ĩno ya cukuru ĩno ya Gacororo Comprehensive ĩna ĩrarora 3000 na ĩna 3000 ũgakora 3/4 of those children ta 1500 hau matikoragwo na iratũ. Mokaga na iratũ twĩtaga clocks. No na twageria gũtinda tũkĩingata ciana kana kwĩra mũciari agũrĩre mwana kĩratũ gĩkũmũkaba wega kuma ndwara-inĩ, matikĩrĩ na ũhoti ũcio. Nĩ ũndũ mũnene mũno tondũ tũkĩarĩrĩrio mũthĩ ũyũ the school fees nĩ ũndũ ũrathumbũra aciari mũno. Ũgakora marauga atĩ school fees kana thukuru nĩ free but in actual sense ũngĩona aciari aingĩ aingĩ mũno nĩ maremwo nĩ kũrĩha mbeca icio maretio. Ũkaigua atĩ mũciari aretio 4000 cia desk na andũ aingĩ gũkũ Juja mbeca icio matingĩciona. Nĩ kũrũmĩrĩra thĩna ũyũ gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega gĩtugĩte arutwo 1000 na iratũ thukuru-inĩ ũyũ gĩkĩmahe mwĩhoko mwerũ wa gũthoma ta ciana iria ingĩ. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte nĩ gĩgũthiĩ na mbere na gũtheremia wendo kũrĩ mathukuru mangĩ Kiambu na nja wa itoka cia kauntĩ ĩno nĩguo gũtigĩrĩra arutwo othe bũrũri-inĩ nĩ magĩa na mweke mũigananu wa mathomo. Our theme is to make sure no child go to school barefooted. That's our theme. That's our goal. So we are starting here in Juja constituency, but we are spreading all over. We want to, to expand the scope to make sure we go everywhere. And beside, do, beside donating shoes all over the country, we are thinking of coming up with more projects which relate to, to raise the standard of students and improve the learning system in Kenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Thengio Matthew Ndung'u wa Mbũgua nĩ riboti ĩyo kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩyo yatũtirihĩra mohoro. Gĩtaũ tũgacokia ngatho nĩ ũgũkorwo ũnyitanĩire na ithuĩ. Mwaro ũyũ ngũkorwo ngĩũnengereria Ng'ang'a wa Nyokabi thĩinĩ wa tabarĩra ya mwĩgarĩko iharo-inĩ. Ndũgagĩthiĩ kũraihu, nĩ egũkorwo agĩcokereria. Ngai kwendithĩria mũthenya mwega, mũthenya mũhoreru na wĩroreri mwega wa tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithanagia na Wangũi wa Mwangi mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko.